Arabu ũhoro wa title, nĩũraririkana nĩtwambĩrĩrĩtie wĩra ũcu tũkĩrũgamio. Nĩ mũraririkana rĩrĩa kwarĩ na siasa nyingĩ, twetereire kesi ĩyo ĩthire nĩguo tũcoke gũkũ tũbeane kĩ title deeds. Na ũhoro ũyũ nĩ nyandĩkĩire nginya mũtongoria wa bũrũri na ngamwarĩria, na kwĩna ũrĩa tũrabangana na Ministry of Lands, tuone ũrĩa tũgũteithia andũ maitũ, tũmenye nĩ arĩkũ magĩrĩirwo kũbeo title icu, mũgũnda ũkoragwo wao, nĩguo tũtigakorwo atĩ nĩ tũrabeana na njĩra njĩ andũ amwe makorwo mena mĩgũnda no magate mĩgũnda nĩ ũndũ wa acu maretwo middlemen kana broker. Nĩ mwetĩkĩra ũgu? Ete kathina kao kanini muno ni gutinda makiagagua ati marauga andu kaundu kau ngavana uyu tigindegua mutige gutinda mugicunwo mbeca ni andu mamucunaga mbia makimwira ni mekumuretera andu i tiguo i ngavana witu ni athikagiriria na nekaga atia negagua na niegua ndeto iriku aria maramwitia mbeca mamube title mere ni mwirire ngavana direct, tiguo i mwire ona mutina na broker, mutiuma na broker, tiguo nonga kwina broker tigite nyumwira ngavana na negagua na maragia na president wanyu ni wathira na niwagirira. Ngai amurathime wega na mwike wega.